O rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu nene, aikari a Magũgũni, Mũnyũ na Gatwenyaga maromĩrĩirie mbura nene nĩguo mamũkĩre irio cia msaada kuma kũrĩ thirikari nene. Aikari aya maromĩrĩirie mbura o hamwe na nduma nĩguo maheo ũteithio ũyũ kuona makoretwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu gwa kahinda kanene. Aikari aya matarĩirie mogwati marĩa mageragĩra kumana na kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre kuma mwaka wa 2019. Matongoretio nĩ Esther Wangarĩ na Esther Wanjirũ nĩmacokeirie thirikari nene ngatho nĩ ũndũ wa kũmaririkana. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwakena mũno nĩ tondũ twaheo irio, twaheo mboco na mũcere. Koguo nĩtwacokia ngatho ona gũtuĩka nĩ kũraura, Ngai witũ no atũririkanĩte. Ithuĩ tũtinamaka nĩ kurĩrwo tondũ ona tũkĩheo irio no tũkuragĩrwo. Na no tũmĩrĩirie kinya andũ mena ciana ona atumia akũrũ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Tũkoretwo na mathĩna maingĩ ma irio, ma ng'aragu na mawĩra mũno. MCA wa wadi ya Ngũriba, Joakim Jama, akĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Magũgũni, nĩonĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩongerera mũigana wa ũteithio ũyũ, gũkũ akiuga atĩ Akenya aingĩ nĩmagũmĩirwo nĩ ng'aragu. Toguo mũrona kwĩna thĩna mũno wa irio gũkũ tondũ gũkũ gwitũ gũkoragwo gwĩ semi-arid. Mĩaka ta ĩtatũ ũguo tũtikoretwo na mbura, andũ matikoretwo makĩgetha, na nĩkĩo ũrona andũ aya maumĩrĩirie mbura ũguo, maurĩirwo kuma thaa 5 cia mũthenya nginya thaa ici nĩgetha mahote kuona irio cia kũinũka na kũrĩa. Kĩrĩa ningĩũria thirikari nĩ mathiĩ na mbere na exercise ĩno ya kũhe andũ irio tondũ ti mũciĩ ũmwe kana ĩrĩ ĩrararĩrwo. No nĩngũhoya thirikari na gĩtĩo kĩnene mũno ĩthiĩ na mbere kũhe andũ irio mĩciĩ-inĩ na cukuru-inĩ, mathiĩ kũ enhance program ici cia gũ-feed ciana cukuru-inĩ. Niĩ no nyende thirikari through Ministry ya Special Program mongerere mbeca cia kũheana ũteithio ta ũyũ tondũ irio nĩ ciagĩthira. No nĩtũkũhoya thirikari ĩthiĩ na mbere kuongerera andũ mahote kuona irio. Mwena-inĩ wake, mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a nĩacokeirie thirikari ngatho na oho nĩorĩtie aikari mathiĩ na mbere na kũharĩria mĩgũnda yao o rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere kura. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtingaga gũkorwo twahe andũ 6,000 irio na ona mbura yurĩte nene ũguo tondũ ona mwandora twairĩrwo tũrĩ othe, ona inyuĩ andũ a mohoro nĩ njũĩ mũhiana tani nĩtwairĩrwo nĩ mbura mũno, no tũcokerie Ngai ngatho atĩ nĩtwahota kũ make sure andũ acio nĩmahota gũkorwo makĩinũka na irio. Ingĩra andũ tondũ mbura no ĩrathiĩ na mbere na kura, we ũtarĩ ũrahanda ona okorwo ti cia kwendia, handa cia gwaku cia kũrĩa na bamĩrĩ yaku. Ngĩribotera Njata TV kuma Thika.